Kanitha-inĩ wa Deliverance taũni-inĩ ya Embu muthenya wa Kiumia nĩ matabanĩtie monanio ma biacara kũrĩa arũmĩrĩri ao arĩa nĩ onjoria magĩte na mweke wa kuonania biacara ciao. O mũndũ arehe kĩrĩa endagia, oke tuone nĩ kĩendagia, na thutha wa maũndũ macio nĩ tũcokaga gũkorwo na ũndũ wa kũmenya nĩkĩ ũrendia na tũgoka gũkũgũrĩra. Ithuĩ tũrĩ a Deliverance Church twĩtĩkĩtie atĩ tutanathiĩ kũgũra kũngĩ no nginya tũkũgũrĩre we. Kwoguo ũrĩa tũreka ũmũthĩ nĩ exhibition, kuonania nĩkĩ wĩkaga, nĩkĩ nake ũrĩa ũtarĩ na biacara one ũrĩa tũreka, nake athiĩ ecirie na amenye nĩ atĩa angĩka. Hĩndĩ ya monanio maya onjoria hamwe na kanitha nĩ moete mweke kũhinyĩrĩria thirikari gwĩkĩrĩra gũthondeka rĩera rĩa biacara bũrũri-inĩ. As we talk right now, he business ngoretwo ngĩona itirĩ ciahingũrwo kuma hĩndĩ ya protest cia July, tondũ nĩ ciatuĩkire so much affected. Kwoguo ũrĩa tũroiga mũndũ wĩna biacara nene kana biacara nini nĩ aheo guarantee ya security ya biacara yake. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa economy. Tũngĩũria thirikari itũ marore mwena wa economy, makĩria mwena wa interest rates, arĩa tũrathiĩ bengi nĩ tũraigua rĩmwe tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno, no kona mũndũ ona nĩ aretigĩra, no mahinda marĩa thirikari ya intervene na ĩgakorwo interest rates ciĩ thĩ, nĩ tũkũhota gũthiĩ na nĩ tũkũhota gwĩka ũndũ. Ũrĩa arathiĩ kũgũra goods gĩkomba nĩ ekũgũra na arehe ena karũni kanini na interest ĩtarĩ igũrũ. Njinagira andũ mbembe haha Emco, Mama Ngina Street, Embu Town. Na thomagĩra University of Embu. Ngĩenda kũria thirikari tweka mweke tũrute wĩra na thayũ. Tũtirakĩia andũ kana kĩ, tũrute wĩra na thayũ tu. Moritũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ nĩ mahatĩrĩirie biacara na mũno iria nini, o nginya biacara imwe igathinĩkana. My appeal to the government is to continue supporting the young people and to continue supporting people who are in small business like myself, and maybe to the people who are willing and those who are planning to enter into business. I did not start there. I also started as an employer, but I took a step of faith and I took a step of I gathered courage to start a business. Monanio maya ma biacara ma kanitha wa Deliverance matabanagio oro mwaka muthenya wa Kiumia wa mũthia mweri-inĩ wa kenda. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.